Kuringana na mutari wa mathabu ma thirikari guku bururi-ini Nancy Gathungu, kiama kia UDA ni kiagite kurenga magoti maria marengagwo mishahara-ini ta uria kwendekithitio mundu mwandike arengwo igoti ria PE, igoti ria NSSF, igoti ria urigiti nirio SHIF, igoti ria waki wa nyumba cia thogora wa thi, kuria gicunje kia 1.5 kirengagwo mundu kiumbe na gicunje kia 1.5 kuma kuri mwandikani. Kuringana na Nancy Gathungu, mwaka wa thirikari wa 2023 na 2024 na 2024 na 2025 kiama giki kiahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 128 208 na 145 kuria kiagire kurenga kigina giki kia mũigana wa ciringi mirioni 69 830,714 iria gatagati ka ici ni ciringi mirioni 35 3,822 cia mwaka wa kigina wa 2023-2024, ciringi mirioni 34 826,892 ciri cia mwaka wa 2024 na 2025. Riu komishoni ino ya kuhuranira ihoto cia umundu ikiuga kwaga kuriha igoti ni undu uria uraremereria thirikari kugacirithia motungata ma bata ta ma ugima wa mwiri, githomo gatagati-ini ka mangi. Gukiri uguo, komishoni ino ikiuria honge itiganite ta ruhonge rwa ungania wa igoti KRA kungania kigina kiria giothe gitonganitio ihinda-ini riu kuma kuri kiama kia UDA, nayo wabici ya wandikithia wa ciama ORPP irore weru kana kiama ni kirarumirira watho. Noho wabici ya uthuthuria wa ngukumio EACC ithuthurie uria kigina kia muingi gikoretwo gikihuthika na guthitanga utongoria wa kiama giki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi.